Kanyari na gitau mwendaine na nĩ mũiguanĩte na gũtirĩ hingo mũrĩ mwarũa, mũtikanarũe nĩgetha Ngai amũrũgamĩrĩre. Ũrore ciana ici tondũ nĩcio Ngai atũmĩte ciũke moko-inĩ manyu, no Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩngamũkirĩria tũnua tũũru na nĩngamũkirĩria mĩgambo mĩũru, tondũ nĩnyendete ciana ici. Nacio ciana ici nĩngaciĩkĩrĩra rũirigo na nĩngaciambararia, na ũmwe wao rĩ nĩakamenyekana thĩ ng'ima. Ngai nĩahitha ciana cianyu, Ngai nĩahitha ciana cianyu kwĩ mĩrimũ, Ngai nĩahitha ciana ici, nĩahitha ciana ici kũrĩ mĩgambo ũru. Mwĩrorei nĩguo Mwathani aroiga, mwĩrorei nĩ tondũ nĩngũmũrathima. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. No weapon that is fashioned against these children shall prosper. No weapon, I declare by the power and authority, no weapon that is fashioned against these children shall. Yes, and every word and every tongue shall rise against them in judgment. We refute it. And we pray Psalms 91 upon the lives of these children. In the name of Jesus Christ, no evil will come near their dwelling place. No arrow that flies during the day will come near their lives. No arrow that flies during the night that will come near their lives. For the Lord is their keeper. My daughters, the Lord is your keeper. The Lord will keep you day and night. The Lord who never slumbers or sleeps will watch and guard over you. My son, you may be small and little, and at times not knowing what is going on, but the redeeming angel will stand by your side day and night.